Kubie Yesu Kristo, ulelewa Yesu oke. Maria gatherekio, utuhoere. Mathomo mamitha, August, tariki kubile idhalo, lelea karithanyi la wito, ikuungua gira thigo koo yere batirole ya Maria Mutheru. Idhomo, kiamere, kugurilio, kugugai kubina emwe, mwaru wa ikumina keda, nigike kugugai kubina igire, mwaru wa emwe, kinyaitha dhato, ikumi inabi. Gothoma kuma ifukuri ya kugurilio. Hekaro ya gai, eke higoro, elea ere higoro, na kuhu hekaro ya kedhele, ukioneka idhado kuhulile ya kilika niroge ya ke. Nigigo ukioneka oliromo lele higoro, na limo doaja we humete liuwa, na kinyeta mweli, na magoroma ke. Na kage na adhobe mtuwe ya jata iko mila igiri. Na ale na ihu. Na lego kaya akayaga. Akiroma go. Akireyo ni ruworo wako enda gushiara. Uwishoka kukioleka oliroge iguro. Na leatene. Nenda maadhi ya lene. Dule mulo. Ila mtuwe mungu waja. Lehe iko mi. Na mtuwe ya ayo iguro. Ika gela malagi mungu waja maulele. Na kiongedi itake ayo. Ya kururetie jata shia igoro gishujegea idhato. Igeshire kani ya the. La yonda maadhi ayo. Ikiroga mambere ya mondo waja oshio wakini ngu shiara. Ngu wa shiara. Ine mwana wake. Na keyagi shiara mwana waka he. Ulea. Okari elaga nore nesio the lanodhaju. Rua kegera. Na mwana oshio wake. Akehulio na igoro. Agekinyo kwe gai. Ogete inege ake gea unamaki. Na ke mondo waja akiora wero ine. Kondo atha ondake ino ne gai. Na nenda igu ina munga mbomule na igoro. Akiuga atere. Leu nego kinya. Lege kinyu kihono kanio. Na uhoti na unamaki wa gai wito. Onago wadha ni wa Kristo ake. Shugo shamadha ni gai arogado. The free yago shokerwa na the free kio kemero go ina na idhalo, mwaru wa keda, ikumi, ikumi na emwe, ikumi na inyabi, ina ikumi na idhalo. Ishokia, mwadhani, hakaruga magadha mwena waku wa ureo. Mwadhani, hakaruga magadha mwena waku wa ureo. Mwadhani, hakaruga ma gadha mwena waku wa orio. Mwadhali hakarogama, gadha mwena waku wa orio. Dine wa adoja, aku wateku. Hareo na mware, mwari wa molele, mwena waku wa orio, akarogama, utumia waku, waku mwadhamaki, agemete na dhafu, eria ya ofiri. Mwadhali hakarogama, gadha mwena waku wa orio. Mware ahoyo taiwa, na oro ahoboye ila meriri agoto waku. Atere rigalerwa ea doa kwanyu. Ona nyoba, nyoba ya dhogo.
Madhali akarugama gada mwena wakuwa orio. Nirio modha maki agerireria odha kawaku. Aulewe madhali wakunawe, nawe omwekereire. Madhali akarugama gada mwena waku wa orio. Airetu amubithutha aria athiritu yake, onao ni gwaku mekurehwo. Mekurehwo na gikeno na nduruhi, matoje nyumba ya mudhamaki. Madhali akarugama gada mwena waku wa orio. Madhali akarugama gada mwena waku wa orio. Githomo kiigire Akorintho wa mbere kiugo gia ikumi na ithano mwaru wa mirongo iri nginya mirongo iri na ithathatu. Guthoma marwa muthure Paul kuri andu a Korintho. Ariu a ithe witu, Kristo ni ariukitio akoima kuri aria akuo agituika muturio wa andu aria makomete. Amu kuona ati ni mundu watumire guke gikuo, uguo ningi ni mundu watumire kuriuka kwa andu aria akuo guke onakuo. Ni gukorwo o ta uria andu othe makuaga ni undu wa Adamu, no taguo andu othe magacokio muoyo ni undu wa Kristo. No riri, mundu itariri-ini riake muturio ni Kristo, na thutha ni andu a Kristo hindi iria agoka. Thutha ucio ihinda rikinye riria riamurigiririo, riria akane Ngai ithe uthamaki, o riria agakorwo eheretie wathani ungi o wothe na unene o wothe ogwata hinya ungi o uriku. Ni undu we ndari hingo atari thamakaga o nginya agakorwo aigite thu ciake ciothe rungu rwa makinya make. Na riri, thu iria ikarigiriria kuninwo niyo gikuo. Injiri theru ciugo cia Mwathani Ngai arogatho. Maria le ambatiri ikinero na butusia inisia reika le marabu kogoera. Thomo kia injiri, ruka, kia ukia emwe, maru wa mirongo itatuna keda, ginya mirongo itano na ithathato. Thoma injiri, taule adiketo le mudhure ruka, okumi okorewe Mwathani. Mithenya ileo, Maria leo kirida agethie metoke ire maile, itoura ile ya Juda.
na le ato jine mushi wa Zakaria, na akigeithi ya Elizabeth. Na le watu kiri ati, Elizabeth igu wageithi siya Maria, kalage tuhatu hada ili, na ake Elizabeth, ake yuro li moyo mudheru. Na ikaya la mugambo mulele, akiuga, we murathime kure ya kaothe, na ushiali wada yaku ni murathime, na uhoroe umete ku. Ate jina wa mwadhani wakwa uke kore liye. Amugo mugambo wange, thisi ya kuwato nyamato ini makwa, olega kage ni gato uhete lo ukenide ili wada yakwa. Na mukenine we teketie, le gothima maono malewe nilwane ngai ni makahigyo. Na Maria aki ugatere. Ngoro yakwa ni ukugatha ngai. Na moyo wakwa ugacanjamu kathaini wa ngai muhonokia wakwa. Nigutuika ni acuthiriirie wenyihia wa ndungata yake. Amuone ni kwa Romario riu njiaro ciothe ni ikanje ta mukeni. Ni ũndũ ũrĩa kĩhoti ni anjĩkire maũndũ manene. Na rĩtwa rĩake ni rĩtheru. Na tha ciake ni ikinyagĩra njiarwa. Na njiarwa cia arĩa mamwĩtigagĩra. Ni ekĩte maũndũ marĩ hinya na guoko gwake. Ni aharaganirie arĩa anene thĩ moime itĩ-inĩ ciao. Na akĩnenehia arĩa athĩni. Ni aiyũrĩtie arĩa ahotu na mawega. Na itonga ni airekereirie ũtheri. Ni aamũkĩrire Isiraeli ndungata yake. Akaririkana tha ciake. O ta ũrĩa eerire maithe maitũ Abrahamu na njiaro ciake tene na tene. Na Maria nĩ aikaranirie nake ta mĩeri ĩtatũ na agĩcoka akĩinũka kwao. Injiri theru ya Mwathani nĩ twaũkũmia we Kristo.